Kuuma Gĩthũrai Kiambu nginyagia Gakawa Nyeri, ũtuĩkanie ka Gaita Kĩrĩnyaga nginyagia Kĩanda na Ikũrũ. Namba nene ya aikari a kaunti cia Kĩrĩma-inĩ nĩ mareganĩte na itua rĩa mbunge ya bũrũri rĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Nĩ ngũcokeria ngatho ajumbe 48 arĩa marũgamĩrĩire mũndũ wĩtwo Gachagua nĩ ũndũ wa kũgoma na kĩhoto, na njuge atĩrĩrĩ process ĩyo yothe yarĩ ya parliament rĩ it was unfair, tondũ maũndũ marĩa mothe Gachagua arara kwatukania arĩigĩrĩirwo mbuga nĩ kũigĩrĩrwo rĩ nĩ maũndũ political, na ngwĩciria ona mbunge ĩgĩthira gũikia kura rĩ yathire gũikia kura ĩna itua rĩmwe. Ndereti ya kũhagũra mũnini wa president ndatũkenia tondũ aba no bo marĩ aba tũrũgamĩte nĩ bo marĩ o merĩ makiuga nĩ mekũruta wĩra wega, na twathurire president Ruto nĩ tondũ wa maũndũ marekirwo nĩ Uhuru matanatũkenia, no nĩ tũronire gacĩra karĩa agĩrĩirwo nĩ Uhuru no kwaragĩrĩria Rigathi wa Gachagua, no Rigathi arahũrwo nĩ tondũ araria ma na ndaũndũ arahenania. Makiuga angĩkorwo Gachagua nĩ ahĩtĩtie mbunge nĩ ngĩrahũthĩrire njĩra ingĩ cia kũmũtacũkĩria ikinya handũ ha kũmũhagũra kuma gĩtĩ-inĩ. Ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na ngaigua ngĩona ũyũ bũrũri witũ rĩ nĩ wĩna ũritũ mũnene mũno, kuona atĩ mũndũ nĩ agũcuria brother yake harĩa akamũita na akaruta ũira wa maheni nĩgetha tu one tu nĩ eherio, na ndareherio hau nĩgetha ingĩre ho, no tondũ twarĩkĩtio kuona nĩ nda ciao cia matwarĩte harĩa rĩ nĩ magũtũkora, na no ithuĩ twamathurire, no rĩu nĩ twarĩkia kũmona na maitho make atĩ no wendie mũndũ wanyu. Ngiuga matineka gĩko kĩega no tuna mwĩhoko na senate tondũ kũrĩ athuri makoragwo kuo na manatua matua mangĩ mega na magakenia Wanjikũ, na tuna mwĩhoko senate nĩ gũthiĩ ũguo ĩrũgamie ũhoro ũcio wa Gachagua. We no ũrehe hema yaku na niĩ nĩ hema yakwa, na no korwo wĩ right no korwo wĩ wrong, no ma no ĩrĩrũgama ĩma. Kũhagũrwo kana kũhonokio gwa Gachagua rĩu gũtigĩirwo mbunge ya senate. Aikari a gĩtarũ gĩkĩ makĩenda mbunge no gũgatuĩra Gachagua cira kumana na wĩira wake na kĩhoto. Senate nĩ ciraga wega na cira ũcio ti kuga atĩ nĩ ũrakinyire mũico, nĩ tũĩ senate nĩ andũ mathurĩtwo na wĩigĩrĩrĩku marute hukumu ĩrĩa yagĩrĩire rĩtoi nĩ mekũmũhonokia. Hii mambo ya Gachagua sidhani inatupeleka mahali, na hata kama emotion inaenda kwa Senate, I would call for them to be impartial and look at facts and not propagandas. Ũnjake nyingire warega maitho mothe rĩu mekwerekerio mbunge-inĩ ya Senate kwambĩrĩria wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte rĩrĩa kũhagũrwo gwa Gachagua gũgakorwo gũkĩarĩrĩrio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Mũingĩ.